Leure. Yes. Ndenda tukoro tukikaribisha mundu gwitwo Karori ndina Karori aingire nigetha riu nake akorwo akiruria. Yes. Aturingithirie rwimbo wega na muthikiririe ndakuona ni ndona mundu gwitwo Michael Jogu, ni ndona PK wa Msoko Mahuruma kwa Chief anasema yuko tuned sana. Naona mtu anaitwa Jaribeba Panuel Wainaina Dr. Irongo na kuona sana Kafore Daniel, thank you very much. Nidirona mundu gwitwo Flozi wa Irimu kutoka Karaji namuona sana. Makada Msinyaga nidakuona oro nawe, thank you. Wacha kwanza tupige ma testing tusikie. Wewe na Flozi wa Irimu wa Karaji amesalimiana sana, asante. Wacha karibie gitaa ndio tuweze kumusikia. Tuchanjo. Testing. Haya tuko chonjo. Haya. Yes, kwa nati ya muthuri. Mwathani agocwo karibu mukurino. Ngai akumio muno. Amina. Ni twashoka ringi. Yes. Na asante sana kwa kukuona. Kuhinyiha muno to be here. Yes. I'm so excited. Yes. I'm so ready. Oh yes. Yes. Karibu sana. Ni uroneka ni wihariirie. Riu ni ndona ni wihariirie. Ni uroneka ucanjamukite muno. Riu hatiri undu ungi. That's amazing. Wona rwimbo rwambiriria ri ni ukumenya that's amazing. Yeah. Ni guthie tuthiete. Kakisonga kusonga. Riu no kuringithia tuko tukiringithia. Wow. That's amazing. Aria manyitete mamera winire inyimbo iria minagira Ngai wanyu idiria mware ohore mutukenie idiria Israeli manyitetwo memigwate aria manyitete mamera winire inyimbo iria minagira Ngai wanyu idiria mware ohore mutukenie Ngai mutoi Ngai vitu Ngai mutoi uria tari ibosia Ngai vitu igongona riri muoyo wahota tia kumuinira twikobo ibosia Ngai vitu twacinaga tugitwara agongo na majino mbere yake tugikugoyagira ikumenya turi ohore wahota tia kumuinira twikobo Ngai mutoi Ngai vitu Ngai mutoi
hothe atari ibo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra wĩ ngombo. Kariuki Mushuvi wa Gathambi, asante sana wakamano na kuona sana kihara ukwenda atia wa mahwa ni utwarire mahwa ego kwariria kihara don't worry. PK Wamso, asante sana, twende kazi tuhana karuri no kururia ino ni ngari ya matu-inĩ ate handu ngenethiteji joke ngoko na muhuko torekana nĩ ndĩte tigiti uri ino ni ngari ya matu-inĩ na handu ngenethiteji joke ngoko na muhuko torekana nĩ ndĩte tigiti shora ino ni ngari ya matu-inĩ na handu ngenethiteji joke guoko na muhuko torekana nĩ ndĩte tigiti tondũ ngũiguĩra rĩhĩrio thĩ na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩ ngĩonerwo tigiti nyone tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Hihi nĩ ũrĩte thĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ naguo na mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga ambio meia na thakame ũrateo nĩyo bĩa. Ũiya rĩmwe mbura yuraga athii makaga gwa kwĩwa hĩndĩ ĩyo ngari ngĩũka wĩyũĩte wagũtiga tũthiĩ na Jesũ witũ riũa rĩkĩhiũha thitĩnji ũgĩhuũkanio kana heho icio no imakania cia Saitani ũrorwo kana varĩa tigiti kũrie. Hihi nĩ ũrĩte thĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ naguo na mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmathaga ambio meia na thakame ũrateo nĩyo bĩa. Ino ni ngari ya matu-inĩ na handu ngenethiteji joke guoko na muhuko torekana nĩ ndĩte tigiti tondũ ngũiguĩra rĩhĩrio thĩ na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩ ngĩonerwo tigiti nyone tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Hihi nĩ ũrĩte thĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ naguo na mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmathaga ambio meia na thakame ũrateo nĩyo bĩa. Ithindĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 baba kameno nginya ngaga mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Ithindĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 baba kameno nginya ngaga mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Ũgiginyana na andũ aya ingĩ matũtika maigue nginye hau ũrĩ gĩcuri kĩa nguo yaku. Ũgiginyana na andũ aya ingĩ matũtika maigue nginye hau ũrĩ gĩcuri kĩa nguo yaku. Ihingo-inĩ cia hekarũ oya gũteithio nyone gĩa kũrĩa thaa kenda rĩu nĩ ciakinya nditware rĩngĩ na magũrũ makwa. Ihingo-inĩ cia hekarũ oya gũteithio nyone gĩa kũrĩa thaa kenda rĩu nĩ ciakinya nditware rĩngĩ na magũrũ makwa. Ũgiginyana na andũ aya
ige matundika maigwe nginyaginye uri igicuri kia nguo yaku ugiginyana na andu aya ige matundika maigwe nginyaginye uri igicuri kia nguo yaku. Ni titagwo Karuri wa Njeri, Nyandarua finest from Kaibaga. Oh yes, Yesu muro wa Daudi, jigwira tha mwathani wakwa, tuire ndetu mumubaba, onia murugu nijoke kuona. Yesu muro wa Daudi, jigwira tha mwathani wakwa, tuire ndetu mumubaba, onia murugu nijoke kuona. Ugiginyana na andu aya ige matundika maigwe nginyaginye uri igicuri kia nguo yaku. Tugenda ciarirwo tuko nduciaragwo nyoko nikio ndairire ta nduma ningi ndaciarirwo ni akarume muikaire thingira kuria munumaga ningi na ningi no mundu magai mwambe mutige jene reke Karuri ande mukono aineinagio ni Njeri ari mugongo tamathia imaru igwete mutuie tondo twainithania nawe nikanyoni muthemba u na kuri iteinaga natuo turia tumunyuku njoya kwoguo undigithie itheru mwambe mutige jene reke Karuri ande mukono aineinagio ni Njeri ari mugongo tamathia imaru igwete mutuie tano-ini ine wagatembura mundu ni umwe urie gikwe tari nguthe ciana irakuagwo garie muhiki umwe akiumari njaga nawe andu aya methonie mwambe mutige jene reke wa Njeri ande mukono aineinagio ni Njeri ni ndi mugongo tamathia imaru igwete mutuie gotwarwo no Naivasha ngagire nyaga Naivasha Yakoba mwari wa mbugua kwigua muiro ndarombika ati arombwo akiumbukaga ni kunywa thubu wa nguku mwambe mutige jene reke wa Njeri ande mukono aineinagio ni Njeri ari mugongo tamathia imaru igwete mutuie gotwarwo no Naivasha ngagire nyaga Naivasha Yakoba mwari wa mbugua kwigua muiro ndarombika ati arombwo akiumbukaga ni kunywa thubu wa nguku kurira gikirio nu na mundu akiragio ni nyina mwambe mutige jene reke wa Njeri ande mukono aineinagio ni Njeri ari mugongo tamathia imaru igwete mutuie ngurira na ngoro karimu gakoria ndiki oria muginwe kumenya tugenda ciarirwo wiki ni maitu kurega rume kiure kirwo ni arume ukira gikirio nu na mundu akiragio ni nyina
kurira gikirio nu na mundu akiragio ni nyina kurira gikirio nu na mundu akiragio ni nyina ucio ngi muru wa nyina ucio ngi mwari wa nyina acio madigire tene iye mwabe mutige tene eke wajeri ate mukono ainainagio ni jeri ari mugongo tamathia imaru igwete mudu iye Tondo twainithania nawe vikanyo ni muthemba u na kuri itinaga natuo uria thumunyuku njoya ongo udigithi itheru iye mwabe mutige jene mureke shomora atia nenie ngurira na ngoro karwimbo Talimu gakoria niki ate Tolia mugenwe kumenya Tugenda ciarirwo nyiki Ni maitu kurega arume Diure kirwo ni arume Kurira gikirio nu Na mundu akiragio ni nyina Ucio ngi muru wa nyina Ucio ngi mwari wa acio madigire tene iye mwabe mutige jene mureke ade mukono atinagio nijeri ari mugongo tamathia imaru igwete mudu iye oya senetero mundu ugwitwa ndauga tafarira ni mwaki geithiria mashabiki mothe handu maruma etagwo Peter Muthomi wa Karinga Gankoru asante sana Daruine ire o anjohi wa gatembura mundu ni umwe Oligi kwetari nguthe Siena ina kuango gali muhiki umwaki umarijaga Na uya doya methoni mwabe mutige jene Ureke wajeli ate mukono Ainainagio ni jeli ali mugongo Tamathia imaru igwete mudu iye Oyeska Junior Mugithi Star and Music Gideon Pigzi wa Shioristi ma Joseph Getahi wa Pipeline Brian Wanyeki asante sana tukae papa hapa aya Rashid Iza Kamwanji Juri Wanyeki Gatheru Zoket Daikeme Keinyo wa Yune Junior Flozi wa Irimu Kang Babake Sharin asante sana Wairi mundu kalumia duothe Yahi utire na vatanake Iganaga kuria duothe Uria mwendaine na Kamau ate Deu kione ni oya motoka Yahi joya metiga methaini Deu kenyue johi yaku Kana kwire omiheane No kire mwone wokuwa wairi mukavo migire gikafu Wairi mu Ona die talieni Wairimo etagwo Karuri Ndure kanga tunywe jogi wairi munandulikire mathithi Engwire ori na munyaka Odo waono kaciarera Wairimu kama uti waira ya itiwe wa mbere guteo Mali ndugu na Thifora tereirwo Uganda None akieivo keo ya itondo ni atite nyina na ithe Wairimu Ona dietalieni Wairimo haya dietalieni ni divorce Nogetinga kwe ogora ja wairimu Ucio mwana kenda kisoka Ono kigangatia maitho Kama utoge mwona ligi Ona ithantire thiru wairimu Rire ogwetia ganakeo Yururaga kiravu-ini Ito itagiririe johi Ukiaragia na githungu wairimu Ati gikuyu ndukimenya Wairimu Wona ndigitalieni Wenda kwa lioro witu Na verithita karugai Anyonaga ngoro ikainaina Na nidamuonaga gwananda
anyona ngoro ikainaina na nindamwona kagonanda. GK Sama Maraigushu Naivasha, tuko well tuned. Babake Kyle, Patrick Dehika, Jacqueline Kendi, asante sana. Wali muthenya wa juma enaziririe ndemuikie imutware ngwitu gicagi kamwonanie na ciari, imutware ngwitu gicagi kamwonanie na ciari. Naguo muthenya wa kiumia ina wa Joithini akinyire oigaga kwenda ruracio kana kuwe mwana, oigaga kwenda ruracio kana kuwe mwana. Asante sana, thank you very much. The super MCs, the super MC Zakari Wadaro. Karwimbo witũ ndarĩ kĩndũ tiga no njomo atetaga oigaga tigai karũri kamwana gaka no kanini, oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini. Thina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaikũ na kondĩka na nĩ ngũthiĩ gũkoma, na kondĩka na nĩ ngũthiĩ gũkoma. Thina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaikũ na kondĩka na nĩ ngũthiĩ gũkoma. Ona niĩ na kondĩka na nĩ ngũthiĩ gũkoma. Thina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaikũ karwĩmbo na kondĩka ngucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma. Karwĩmbo na kondĩka ngucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma. Karitiri mwagona mwaciona ithũkaga mũthenya wa ũhiki Petoro irĩ ũthoni ũrĩkaga ikuĩte mũrwaru nĩkĩo ndĩraiga karitiri mwagona mwaciona. Rĩu hau korwo nĩ Mark George angĩauga cocera wewe Emite Nairobi thaa ithatũ ndumanĩirwo nĩ mwarĩ wa maitũ mahĩtanĩtie na mũthuriwe gĩthima wĩro nginya maguta akĩra kĩkia nyumagarie naguo mwĩro cia mĩaraho ndĩrĩa karatina. Jacqueline Kendi, uko namna gani Jacqueline Kendi? Geithia jirani muno. Tanakinya thika kwa Mainabo yona iritu eri na mathandũkũ makĩnjĩra ndĩmahe buti na ningĩ moria maraimĩra kũ akĩnjĩra mathiĩte Mũrang'a takĩhĩmbe ino karwĩmbo akĩmenya nĩ ndavutwo. Wewe babake Kyle anasema well done mũndũ wa Jerry. Patrick Dehika jamaa ako sawa. Jacqueline Kendi, to be honest leo hizo ngoma ziko top sana. Asante sana Brian Wanyeki, Zimo Manuel represented, Kajoki Massive, Shomora, continue with that spirit and core. Asante sana John Mwaura Mwagi kabisa. Othiĩte ũguo tũgĩteretaga ndamoririe marĩtwa mao ũmwe akĩnjĩra etagwo Wambui ũcio ũngĩ akiuga etagwo Wanjikũ nakwao nĩ mũciĩ wa Kangima naimĩte Mang'u cukuru na inũkĩte holiday. Resinimo, thank you very much. Jikang babake Sharin, uko namna gani? Kumbathĩka nginya Maragwa tukiguire kunuka na sherehe tigano maguta na kaseti takinya Maragwa kĩrũgama akĩrĩa meru na nĩ thambutha na watumia moranagie karuri nĩ ũrĩkũ yũrĩa mũrasta na tira start ne iria cia gwĩtigĩrwo cingĩrorwo kĩmita takokarori wa Jerry, asante sana. wewe ndakinya Mũrang'a makĩnjĩra nĩmatware thitĩnji ya bathi au nĩo mamenyeire ũhoro ĩniĩ wa Jerry Kanyaka ndeto naigua ngĩtwo nĩ makondagita tũgĩtigana ambũĩ kaba tũgĩathi nake.
ndakinya ithiro-inĩ cia maragwa ngari ĩkiuga nayo nĩkuagwo ndageria kũmĩikia ndingĩhota ndageria kũmĩakia ndĩngĩakana ũrĩa wiki akuaga wiki githĩ nĩ kĩmbo ya kĩraci atuĩkĩire thĩinĩ wewe ukari yake boya kiraci nwe tuire hihi mwana mwaciona gadani ithu ta muthenya wa ũhiki tiraga betoro irio thoni tukangereria muciĩ tereri nĩkĩo ndĩroiga comora babake kaya twageithio nĩ gaceru wa Njeri. Asante sana, twende sana Brian Wanyeki. Big up yourself. Iende karibu mukurino turio hau ri agaceru wa Njeri ni my brother ni twari nawe nake haha rasta. Asante sana gaceru kwa kusupport bro. Wow, that's amazing. Na ame improve sana sana sana. Wow. Na Njeri gukugeithie muno ni jeshi ya Korea Kikuyu Kaka Garage. Oh yes. Atokoretio ni Zack Zion. Yes. Alisema nikusalimie sana. Na kwanza biashara ameingia. Oh, Papa Thomas alimika sana. Twende sasa. Ndio hiyo. Abona rothia mahindari kugereria turunge igiri tondu we maundu we uroneko titiganĩtie ngoro yaku na tikwenda gwaku nĩ marĩa wĩragwo nĩ tũthia twa wendo witũ makĩenda tu waraganie mũciĩ waku gĩthĩnĩka mone cia kwaria makĩenda tu waraganie mũciĩ waku gĩthĩnĩka mone cia kwaria matũ maku ticete na iti baby manyitage o kĩrĩa maigua ngoro yaku ti dustbin baby ya kũiga takataka ciothe mamaekĩrĩndĩ mũcomora. Oh yes, nĩ ndona munene wa Gatua agĩtũthikĩrĩria arĩ kũrĩa na Rumolo akagwa tũgeithie brother yake Mwangi wa Gatua arĩ kũrĩa Nyamakema kũrĩa endagia macani. Asante sana munene Gatua, wewe ni mzee wa nguvu sana. PK wa Mso, thank you very much kwa kuwa tunde Boshofi wa Gathabe Michael Jogu Kibirigwe. Tuko hapa hadi tama Pamagia thino kaririku ona mokiranagia na nyoni gathie kumatha gacoko ntugu awamurora mandare onake ati akiri atahuthagira ona kuri ukomaga kaigania na minoga iguaga na geni na nduri waigua ni araragira ni vetha ya Ngai tuturagia indo ciothe ni we waciumbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciake na nĩgĩo ng'eanaga tikĩo kĩa andũ kana kũgĩga imaheti ndo muoyo na mbia kamego kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki. Flozi wa elimu Bakaraji kama ukafike gumo pamoja sana. Bob Evans Bake Harika ũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩ tha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku we no ikũnine Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana na gwĩke kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ mwana uaga mũrata agacoka nyũmba kehumbĩra nĩ vetha ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciumbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciake na nĩgĩo ng'eanaga tikĩo kĩa andũ kana kũgĩga imaheti ndo muoyo na mbia kamego kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki. Wakamanu wa Kirere, asante sana. Akauga tugeithie mzee Jogo wa Ichagashiro, Panuel wa Inaina wa Kirere, wa Amasi wa Kiamwangi. Wakamanu wa Kirere, asante sana. Tukana twire mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmoyagĩra ũngĩkaigua ũndũ arekire ũtanamuorota wĩorote ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũcenjie kana mũmanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu nĩ vetha ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciumbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciake na nĩgĩo ng'eanaga tikĩo kĩa andũ kana kũgĩga imaheti ndo muoyo na mbia kamego kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki. Mwenyeki Sonko the second Banyanya kwelu watia
nikwanyitanire na gukirekania munyeki tunakupenda sana nitukwendete munyo munyeki ni muthuri Maina witu weko mari na gukwera ni uliro ni umagia mundu ihogo nacio ngogo na ngogo agatuika ni uruginya komwendowe gikuyu na ndugu ni makinya norata ni kuramata undu wendete uri ongindari undu kana kindu atagimuhe ruo ruingi ruria njiguaga ndamenya niwe wa mbere kuruguria wendo uyu wakwa itoiu kana njithi maitå njeria tåraga ndaraga kugikania timu ikuruko andå erä mathiä mekarĩko marĩ na meciria matheru Maina witu weko noraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga atå maica tũthaka simple andũ magatwandimaya ngĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia ndiĩka rwĩmbo ngahorera kĩhara ona Maina Nyairobi ethanai nĩ makonorirwo thigũkũra kaĩ ũtaririkanaga ciĩranĩiro iria wanjĩragĩra ũnyendete ũkĩninĩra manĩrutaga mũndũ kombo-inĩ ũkarĩu twaranĩrie mathenwo marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simple andũ magatwandimaya ngĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia nĩ wanjeri kahorera Bob Evans wa Kiharika asante sana akauga tugeithie Mary Melvin na Ras Karori asalimike shana nĩ njĩra rĩrĩkũ wonire tũkĩremwo kwarĩrĩria nokĩndigo tarĩ kwahĩri nokĩriganĩrwo nĩniĩ andũ aya nderu na mĩbuto atumia mũrĩ roju wendo nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simple andũ magatwandimaya ngĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia nĩ wanjeri kahorera kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ nguthi mũno ĩthĩno nĩ andũ erĩ mendaine mamicanaga na macemania magakisana nĩ wendo wendo nĩ mũgio kũrĩ thitima nĩ ũrĩ rwambata kĩgunyũ wanyingĩrire kĩgunyũ gĩakwa gĩa tombo gĩkĩambũrũrũka nĩkĩo gwĩtaga misisi namba wanu wĩkarobure ndĩawoka aiyũrĩri ĩirĩ ũgũthuthagĩre ũtakana gwĩtaga misisi namba wanu wĩkarobure ndĩawoka noyo tũmaga yamabote vaya kaigua rĩwa twendivai wendo ũyũ waku nĩ gũthomera kairĩtu kana nĩ taranda wanyingĩrire okũnyingĩra mũtwe kinya hakiri-inĩ ũgĩcenjia memori ya mũtwe ngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ndoĩ nowe ũtũmaga yage kũinũka kwĩ mũndũ kĩgoko gwaku gwĩtaga misisi namba wanu wĩkarobure ndĩawoka aiyũrĩrĩ ĩirĩ ũgũthuthagĩre ũtakana gwĩtaga misisi namba wanu wĩkarobure ndĩawoka
tumaga yababote vaya kaingwari wa 25 yejitago Karori wa Njeri. Karori unabamba kubamba. Pendo ni urugari ikiraga ngoro udokagio mwiri wothe ni kuimagini. Pendo ni urugari ikiraga ngoro udokagio mwiri wothe ni kuimagini. Yakwiriaga mbia iyukiriaga nguku yoterea ndinayo ya wendo noyo kinyotora. Tangutia kireru tangutia njohero wangutia chengeke munyendi niukuimagini. Yakwiriaga mbia iyukiriaga nguku yoterea ndinayo ya wendo noyo kinyotora. Tangutia kireru tangutia njohero wangutia chengeke munyendi niukuimagini. Intaka Vivia Sheta Boy Outer Tempo Jaba Busy na Nyuki CBD Ive Jikang Babake Sharin Kajoki Massive. Asante sana Jamur KE Oshio Jamur KE the Presbyterian University of East Africa Bogoto Kikuyu well represented. Big up my guy Saimo Ogido Sairo na Wajakoya. Cheza moja ya Sam Kenodia Karobo. Asante sana mudogo tu Jamur, tutapatana siku moja usijali bwana. Kiria uweaga Hati Kirio ngiungie Adigenda kuimagini noe oniuki. Kiria uweaga Kirio ngiungie Adigenda kuimagini noe oniuki. Yakwiriaga mbia iyukiriaga nguku yoterea ndinayo ya wendo noyo kinyotora. Tangutia kireru tangutia njohero wangutia chengeke munyendi niukuimagini. Makogeni Dika, asante sana. Shakira Paul, thank you very much. Nasema tusalimie Waithirajo Roge Generator. Nimenyete kuri wendo ni undu waku tuwe baby. Namenya ndaturaga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene. Ici nĩ kĩndũ nĩitarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana. Weri mũndũ no akũrĩre rikoti-inĩ nĩ Gĩkũyũ woigire. Irirwo satifungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra. Yũragio mara enyuma nao anga nĩmandekereria. Ta imagine tiganoka rwĩmbo mũkũrinũ tũronanire. Akĩndeithia gũkiriria ngita ndetetie Wambũira ndani. Nĩkĩo nguoya mbũrire 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo nguoya mbũrire 90 ndacĩnie cieri matũrathime. Embu County tuko ndani. Mdogo wetu Kevin Sane, asante sana. Mo Thoni David, Thoni David, asante sana. Iratuire ngoma ngari-inĩ bedroom ndirameonaga. Ciana ciakwa igĩthiĩ thukuru cigeithagie mũning'i ndati. Ta imagine tigano DJ Maki George tũronanire. Kĩrĩa baranci ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa kaimbaga. Nĩkĩo nguoya mbũrire 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo nguoya mbũrire 90 ndacĩrie cieri matũrathime. Wewe Jomo tularaciarĩ
muthenya umwe uturo wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakonire ũgĩcabua ndũirio ũthoni wa maina ithe wakago kĩgũcema nginya kĩendĩti tũgacemanie twaranganie kĩwanyendire no kĩhikĩro kĩndute irima-inĩ rĩa gĩkuũ nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri 90 ndacĩrie ciari matũrathime muthenya umwe ũtũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakonire ũgĩcabua ndũirio ũthoni wa maina ithe wakago gĩgũcema nginya kĩendĩti tũgacemanie twaranganie kĩwanyendire no kĩhikĩro kĩndute irima-inĩ rĩa gĩkuũ nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri 90 ndacĩrie ciari makũrathime ndaciarĩirwo gwitũ ndeia rĩu hau ingĩina atĩa rĩu comora kwanyu nĩkũ kawariganĩrwo kaimbaga o kaimbaga Nyandarua kaunti kaimbaga gatirĩ nginya ki-inĩ gatirĩ handũ kangĩoneka nginya ki-inĩ cia keyboard kaimbaga rwĩmbo-inĩ ciarĩirwo gwitũ kaimbaga kamũciĩ-inĩ karũthirũ mũciĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ kairĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka nĩũrakĩimagine karwĩmbo wĩ mwana kĩumĩte kaimbaga na Nyandarua kwĩna baridi ũgĩthiĩ cukuru in the morning iria kũu kaimbaga njiguaga rĩigagwo Monday ũngĩrĩtherũkia Friday bado no rĩgũtherũka ĩtaruma burinji twaciarĩtwo tũrĩ atatũ nĩ niĩ ndarĩ wa kĩhiganda arĩa maitũ marĩ mĩhang'o-inĩ na waciari magĩthiĩ kũrĩmia ndatigagwo kũu gwitũ ithagie tũgondu Ronald Kenyua muthi ekũrĩa kĩmbĩmbĩ muoya Kirinyaga County well represented George Mwangi Shoiko top from Ruai Ezra Deli to Hofoine teto haya Hofoine no gũtũire Nyeri County tuko on mũndũ gwĩtwo Prince Hambaya asante sana Maria Kariuki kwana de Maria Kariuki kwa jada kũgeithia maita maingĩ mũno mũrĩithi wa gathe thank you very much Sante sana acio nĩ arĩa mokĩte thĩinĩ wa Karwĩmbo fans Ngai mwega ngĩona wĩra gĩthũkũma ndĩna kĩo nĩguo ndeithia aciari akwa ogithĩ ngoma no ndoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ rĩu nĩ ndingĩthiĩ kwĩrira anata mwana ũrĩa worĩte aciari akwa nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe mwendwa tigwo ũhoro niĩ nĩ ndainũka o gwitũ Kagonye haha hatirĩ mũndũ umĩte atĩ itũra rĩna rĩtwa rĩega itũra nĩ rĩega no rĩtwa ti rĩega njomo umĩte mĩgũta nĩ mĩgũta o ũguo kũrĩ ũngĩ nake haha wĩtagwo Maki George aumĩte mwĩki rĩu Maki George nĩ mwĩki ũyũ nake aumĩte Kaimbaga gaka nako nĩ Kaimbaga Pastor JJ kũrĩkia biũ Kagonye comora karwĩmbo regerũ undeigĩrĩ kuonie njĩra yakwa gũthiĩ na magũrũ daima na njagathamara maithene rwambĩrĩria kwara karwĩmbo witũ kunda rũrũ no tĩremata gĩthũri no nĩ andĩa kũgũa na kĩroko Ngai nĩ kĩrĩria karwĩmbo witũ kunda rũrũ no tĩremata gĩthũri no nĩ andĩa kũgũa na kĩroko Ngai nĩ kĩrĩria
mainire Karwimbo ukini ukurire wambiriria kuina thenge Ngai nyama iria turire nisikugiria Ngai ne thenge Ngai utoyo nani ndigia ina igana ritarigia mundu wakwa kundaruru no twire matagithuri no ni ande kugwa na kiroko Ngai nikiriria Botiga kuina thengeo kimenyaga nduri kiara uria kayuriganirwo kwanyu nindiretie iritu goka hate thenge ciothe na ndigatigia onemwe mundu wakwa kundaruru no twire matagithuri no ni ande kugwa na kiroko Ngai nikiriria ikiriria Jimmy kuganire rugano wakuria ndaciarirwo iria-inĩ rĩa Naivasha na nĩkuo ndaciarirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu Samir asanta Jenny ndimuthece kabiũ kamwe ka mbaru yudo wa mwendwa wakwa Jenny Zack Zion Kino massive tune say hi to my mom anaitwa Mama Njoro akiwa Nakuru Bahati mami wa Zack Zion nyina Njoro Zack Zion yari Nairobi no aretha fair asante sana Muthoni thank you very much Gatongo Kamuujia wa Nyoro asante sana Monica Jenga Joyce Mumbi Joy Sharon asante sana Shakira Paul naona bado umeshikilia hapo Makongeni thank you very much Ronald Kenywa Muthiri kutoka Kimbebe thank you very much Hofo inetetu tuende tena Benson Masharia Iraq na nĩkuo ndaciarirwo iria-inĩ rĩa Naivasha baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ thukuru ndarĩkia gũthoma na ngĩona wĩra noguo twendanire na mwendwa Jenny ayu Samir kazana Jimmy ndimuthece kabiũ kamwe ka mbaru yudo wa mwendwa wakwa Jenny Atia Engineer Rukongo naona uko live asante sana Zack Zion zalimia madhe sana bana asante Sini kiroko tene rĩrĩa ruoro rutemaga nĩndonirwo nĩ mũrĩithi wa mbũri na ng'ombe Sini kiroko tene rĩrĩa ruoro rutemaga nĩndonirwo nĩ njomo rĩa wanyathira niwe wanjĩtanĩire gwĩka rwĩmbo wa maitũ agĩũka kĩnjoya gĩtwarwo St. Teresa ayu Samir kazana Jimmy imuthece kahiũ kamwe ka mbaru yudo wa mwendwa wakwa Jenny Dr. Kamau Araneti asante sana Gwino iraria we rwagerire rũrũ maina witũ mahembe ikucoko Naivasha okuria ndaciarirwo kuri baba na maitũ nĩguo heo kĩrathimo ndarĩkia kũrathimwo nĩ baba na maitũ macoke manyumagarie na thenge na rika ayu Samir kazana Jimmy imuthece kabiũ kamwe ka mbaru yudo wa mwendwa wakwa Jenny ithe wanjĩraga njuke nyone mbica na marũa iria mwana ũrũ naona ingĩmwĩnjaga mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũkĩnota mũrũthi
Ulianga mathari gonya maciarema Utikuruganirira tondu guku ni noro Na ndikiona mundeithuri kengwitikirie Jeterere itua ria Ngai no ririkane Wacitari na muguru ndikiang'ari Utikuruganirira no kuinuka ndingĩinũka Ũkũnjarĩra ikũnia thiĩ ngĩonaga Ona moka nĩ ngũinama mũmumunyane munyumunyu Mata moru no manyoka kengwĩtĩkĩrie Nduitengu gũtigĩra no mbiceria ya Mombatha Igetha nyonage iria ngaririkana Mũthenya wa gĩthigithia gĩkiuna mĩtĩ Rĩtwa rĩa wĩtire ndigũcokera Asante sana Monica Jenga, Joyce Mumbi, Magi Kamresh ari kuria Mathioya, well represented. Joy Sharon salimika pia hata wewe. Gatugo kamuhujia wanyoro no wacoko ringi. George Mwangi ari kuria Choka Ruai, tuko ndani ndirona rona ndikinyua ari okimbibi. All right, show iko top Lirange kiri onu na wakunyu twite njoya Ndigia thura aranie kugire uhoro Mutigano muru ndarino aki Mwiro wakio wathira gikanyua kahiu Risasi yako morato gĩcururia Mbete yako kĩruta nĩguo wendo Nguo ciako kĩigĩra ithandũkũ Reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Risasi yako morato gĩcururia Mbete yako kĩruta nĩguo wendo Nguo ciako kĩigĩra ithandũkũ Reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Asante sana DJ Mark George, umesalimiwa sana na mudogo wetu Koheni alikuria Mwiki, nasema mugithiko yu Baroro ni taifuku Done mombi Etu toite munini Tioe gathine nako Tire thogora itakire Ati muone ringi Umaigaga kare gatene No nigi ngakabatene Ui mubi Walire Ukio thaka wa kimerera Ni kiugo fashoni Misaga muno rĩrĩa warugaga ta maitũ Rũrĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Mangatha barĩa meciria ya kuma Rware Kumikinya Nyandarua na rĩnga kuona rĩngĩ Ũrĩre ngitokĩinaga ũrĩa wamenyeretie Ijo ino jage ukuona mune waturukirie Ui mubi Walire Ukio thaka wa kimerera ni kiugo fashoni Misaga muno rĩrĩa warugaga ta maitũ Rũrĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Kari muithe ni mwega na ni ũyũ ũguo Tomarume di mairaga nigi arume turwaba Tuligaga nguo ano ta kĩara kĩa njĩra-inĩ Gĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu no ti ya wiki kũmbĩ Ui mubi Walire Ukio thaka wa kimerera ni kiugo fashoni Misaga muno rĩrĩa warugaga ta maitũ Rũrĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Asante bega
kakisonga hadi tamati. Yevo imombi nyolire alikorwo nigakuona rĩngĩ njiganĩre mũthaka ũrĩa wombĩtwo mwana witũ gũtirĩ thogora itangĩrĩha kuone rĩngĩ. Washira tatizo. Kweratia, how are you doing? Washira tatizo na kupenda tena sana, by the way my brother. You doing very good, very well. Kumanda kuoera no kĩringa thenge ĩtũkaigĩrirwo moko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtaninĩte munju ũgathiĩ Mombatha ũgĩa mwaka nongĩ. Wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre igũkũ ya mwaka atũkĩgũra mĩgate na cukari ũratũkĩmenyaga ũgũcenjia ruti. Ndio ngĩogwetha we ũgacenjia ruti Swahili. Wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre igũkũ ya mwaka atũkĩgũra mĩgate na cukari ũratũkĩmenyaga ũgũcenjia ruti. Bujanda ritwarĩkanĩire tũkiuga ngoka njuma tũiguanĩre wendo ũyũ witũ tũwĩkĩre mũkonde wa ndarĩta ingĩte taraire ndorete igũrũ gĩtaramĩitĩrĩro Bujanda rijũkĩte gwaku ndaraine ta maitũ aika. Tea Leki muno milika choro na kuona tena sana akiwa upande wa Lemuru. Arajera uko poa sweetie. Bujanda rithimĩte ta thaa ithatũ cia ũtukũ ya matatũ ya mbere nĩguo ndigathũkie kĩrĩko wa ndarĩta ingĩte taraire ndorete igũrũ gĩtaramĩitĩrĩro Bujanda rijũkĩte gwaku ndaraine ta maitũ aika. Maitũ aika hararaga atĩa? Tha igĩrĩ ndarĩti rumu nyuĩte kahũa na nuthu tirwo nĩyo Bujanda na kĩng'ĩmbĩ gĩitaithĩke wa ndarĩta ingĩte taraire ndorete igũrũ gĩtaramĩitĩrĩro Bujanda rijũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika. Zaksayono Richi no. Asante sana Cornelius Mwaneki arajira kasonge sana. Ndiko tatũkorire twetereirwo reva na ikanga ciake maikio thĩiniĩ tũcokanĩrĩrio hamwe ta mĩgwate tũtereire ngari cekwetie watho igua tũkĩũria manyina gũkũ tũhĩkũ kwĩraga hihi nĩ tũgũikio thĩiniĩ mũthigari akanjĩra nyũmba nĩ nyingĩ mũrata ndamenya rĩu ndĩ thĩna-inĩ. Nidoka mũrata nĩni ũyũ karitire mwagoka rwĩmbo nĩaigire ũgĩũka kĩrambũku comora Ruoko Mamake Sisi, how are you doing? Alezri Muru rajira kasonge Nidoka mũrata nĩni ũyũ karitire mwagoka maru nĩaigire ũgĩũka kĩrambũku gagaticoka yaku mwande mwenye ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ. Toka mũciĩterwo mwathiĩ karũma indo ũrĩa tatũ nawe wanana ndeyũria rĩrĩa aciari manyuire njohi kĩrabu ikĩondoka ndĩonere ndikanerwo. Nidoka mũrata nĩni ũyũ karitire mwagoka maru nĩaigire ũgĩũka kĩrambũku gagaticoka yaku mwande menya ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ. Ndĩgumbũrie rĩthĩ mwendwo gũkiuga atĩa ũyũ nĩwe nyũkwa kana nĩwe thoguo itiakwire gũtaganĩria njĩra ikĩondoka ndĩonere ndikanerwo. Nidoka mũrata nĩni ũyũ
alitire mwango kamaru nigire Uyoka keravu kugaga tizoka Neakumwate menyore ogwikana idwe galitire mwago na nitwakinya menyore ogwikana idwe jitagoje mwanya thire gukucagura tenesheni hakuhi nawe Inoro FM. Asanta wega Mamuthi ndwani dalega Aria nongi liria tuli nawe Ona korwo ywadira cianyu idalega andi kwenda ciuria Ujira ngoyu ni kazini yaku Anive ucio wathwarwo rumande Ondu wira arutwo igotini arathesa nanga ni undu waku atia mukorogo John Walmentaita Pati mwana thina kendi murwaru Kalikorwo ni gutwarwo kamiti Kali eirirwo ngiuga ni kirumi Idarega ona thene maicio Niye watuire kilimo kia wendo Ando ayanyu makinyite umiru Ike ulia wasemania nake Ewa tata noyu ni wa mama Agiri mwendwa ndenga kwandikire tumarua Onini wa mbere ni ngeithi nyingi muno Aterete na gikeno ngikwira ni ngwenda Ano menyereire wendo ria vitu baby Agiri mwendwa ndenga kwandikire tumarua Onini wa mbere ni ngeithi nyingi muno Aterete na gikeno ngikwira ni ngwenda Ano menyereire wendo ria vitu baby Yutumaga tiganire ngoro-ini baby Yutumaga tiganire ni utangimenya Yutumaga tiganire ngoro-ini jakirini tworagia muthenyo gakiari tuikaranie Nijui munyendi wanarumo ni undu wakwa Nijui wananyururio ni undu wakwa Okiria ngukwira ni wate ogwathiriirie baby Ino gutire kiega kiumaga ega Yutumaga tiganire ngoro-ini baby Yutumaga ire ni utangimenya Yutumaga tiganire ngoro-ini jakirini tworagia muthenyo gakiari tuikaranie Asante sana Jemon Lasbon Washosho na Mika Jorogeli Murutown hadi tamati na muthama wa Maina. Thank you. Njui munyendi wanarumo ni undu wakwa Njui wananyururio ni undu wakwa Okiria ngukwira ni gwate ogwathiriirie baby Ino gutire kiega kiumaga ega Kuria kanyongi kagimarari Gikorwo ithira ngutura kuriragira Utakana karugenge Ino getio nikurithie no yarwanio Umuthi ni igata na rucio no ekenda munyo Maundu menduiriro Niye karuri gutiri undu itari ndona Kugurwo kuhurana ngirugirira ithira Niye karuri gutiri undu itari ndona Kugurwo kuhurana ngirugirira ithira Nyogi kagimarari Nyogi ndigimaraga Geithĩria karuri wa Jairi muno sana Ate shomora Izi deto Uhangiro na itie Wagire kelima Utigete nyama ciakae Oushono lithitura Wana nyinia Yakunyikita likinyae Ugena niogo-ini Eraga ndakarwarae Aya guita kionoria Iye karuri Gutiri uteithari ndona Gurwo kuhurana Ngirugirira waithira Iye karuri Gutiri undu itari ndona Gurwo kuhurana Ngirugirira waithira Shomora
Ici ndeto kuhangirwo na itie nitwa matuko maya makwenda guthirwo kothi mano tangaringeni ndeto cia woi ana mwandiko woindi mundu angikona wakia mumunyaga ciura nyingi utari gake ndari ngoro kora kienda kurira karuri gutiri undu itari ukarira mwana witu unogorana kiruirira waithira Tegwa kurira ndaririkana handu hau rira kirire basi rira baba kababa urahira u karuri gutiri undu itari ndona unogorana kiruirira waithira karuri gutiri undu itari ndona unogorana kiruirira waithira. Asante mega. Dada studio mtoga nageni yaki. Wageni karibuni tena sana. Alright. Kaindo kaithio thio waku. Kafaguo. Ona ngombe ngigo kaira. Ndakwira. Iyo yale kwa no rimwe tu Ngai ndirira githithio kenete. Ndirira githithio shomora. Kaindo kanini thio waku. Ona ngombe ngigo kaira. Iyo yale kwa no rimwe tu Ngai ndirira githithio kenete. Ndirira githithio kenete. Ndirira githithio kenete. Uzaja mure ngoro yakwa Ngai ndirira githithio kenete. Watirira Sara githithi Twatithiririo kuru wake Wamuheire mwana ithaka Ngai uke mwara urira mitheko Irira ngithithio kenete Irira ngithithio kenete Uzaja mure ngoro yakwa Ngai ndirira ngithithio kenete Ithe wa mwathani witu ituoka tutigite mothe maitu ukubataire tondu tha ciaku ni nyingi wimarakara ndaguthaitha twitikirio omane na ithui tumiririe twaguthaitha ngoro ici citu tukigitikirwo niwe we mubibi tureke turie na tunywire metha-ini yaku ngoro citigina hinya tuthie rugendo mdogo kama mwena wa Ngai Etako Mary Mwangi. Asante sana. Jamurki anajasalimia karuri sana, mwambie nichezee moja ya Sam Kinuthia itwa honoka. Ugano yutuganite kaithe witu omundu ari na ivata itiganite tondu tha ciaku ni nyingi wimarakara ndaguthaitha twitikirio omane na ithui umiririe twaguthaitha ngoro ici citu tukigitikirwo niwe we mubibi tureke turie na tunywire metha-ini yaku ngoro citigina hinya uthie rugendo. We atire karuri. Oh yes. Kokurite gatuyu umuthi korokeire kagwa cina niko kari munyaka. Nigikwa. Nigikwa iko na munyaka oguo. Ndwakiringithia rwimbo wega piu. Mashabiki marauga ni uraina wega muno muno muno. Wow. Hena a lot of positive comments. Wow. Mauga ni uraina wega muno. Riu ndenda gukuhe mweke uyu. Yes. Wambe ugeithanie ugeithie mashabiki ugeithanie mucii kana ugeithie andu ari ungienda. Oh wow, ni ngatho cia mwanya karibu ni mweke uyu ngageithia mundu wothe hari arakigua ruthiomi ruru rwa Gikuyu. Nie njitagwo Karuri wa Jerry, Nyandarua finest, ni mundu wa kuma kuria Kaimbaga. Ngwenda kugeithia maitu Jerry, ngwenda kugeithia Gaceru na his wife, ngwenda kugeithia mafans akwa Kirigiti Kiambu. Kauribo ndauma haha ndirathie Kirigiti Kiambu. Tugukorwo na Muriuki wa Gathoni. Na by the way Kauribo Muriuki wa Gathoni Friday no yukite. I mean Sunday mweri 17 December. Ena kirugurio kia rwimbo rwake na ndikiri umwe wari marakinyita itemi. Igakorwo hari uguo handu egwitwo Kikope wa iya kiweo hari uguo ha Martin.
ya kikope nene koragwo haha Waiyaki. wabatete na njira ino twabata no tugithie Gikuyu Muthiga yes handu hetagwo atia handu hetagwo country Muthiga Inn country Muthiga Inn ati no cio gakona na kirugurio kia rwimbo ni mundu gwitwo Muriuki wa Gathoni ya winite kaiguthiaga atia ni winite karwimbo karia kainagwo atiriri tiga kona no thia maendari kugiriria tulunge igiri tonduge maundu we urone ko titiganitie ngoro yaku mundu ucio riu ri ni tugokona ithui tumu support tungioneka ri no tuhitukire hau gwa ni muthenya uriku ni Sunday 17th Sunday 17th okay Karubo nyonekaga mwena wa Facebook jitagwo Karuri wa Njeri TikTok jitagwo Karuri wa Njeri YouTube jitagwo Karuri wa Njeri ugo ugikenio ni wira wakwa no kende ukijitira handu renda ku entertainwo ndi haha ni ndu wondu ucio okay yes asante sana Karuri Ngai akurathime kuria guothe uguthie tutakusupport we will support you tondu mashabiki ni marakenio niwe riu ndienda gukurekereria ni getha ugithio tene ndugatukirwo kuingira kirigiti ndugatukirwo kana ndugakirirwo Ndugakiriro ni kuingira kirigiti asante sana nigetha riu na ithuĩ na Njomo haha tukorwo tugitambura ma fans haha uguo uria guikaire ni ndona Adimiro King'ori riu King'ori yuma kukwaria ma ulikuwa wapi andikirwo wira King'ori Adimiro ni andikirwo wira andikirwo ku niwe face of Magumu riu ni athiaga handu kuonania cia Magumu uria ahana niwe niwe face of Magumu okay ni face of Magumu riu ri ni wageithio ni Munyeki Sonko the second auga ugeithio muno muhegeithi ciakwa asante sana Munyeki ni wageithio ni Njomo tia kumwitha uguo alauga ati Munyeki ri Munyeki ni wona garumbo karakaina gwa atiriri no tonight riu Munyeki akiona rwimbo ruu riu haha uguo rwandikitwo tondu athoma riu computer-ini ri riu rutikiandikitwo uguo muhe Kafuri Munyeki akiuga atiriri akihela mutambo-ini aragia guo akihela mutambo-ini agetwo John Ndemethio na rwimbo rwake rwega muno rwiragwo muhe kaburi